Harĩ mbeca iria Kenya ĩrĩirwo nĩ thirikari ya China nĩ ciringi bilioni 16 cia gwaka barabara ya rũgũrũ ya bypass. Ningĩ ihoya rĩa Kenya rĩa kũmũkĩra bilioni 369 kuma kũrĩ bengi ya Exim nĩ rĩnyitĩtwo mbaru, mbeca iria ingiuma ingĩteithia waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR kuma Naivasha, Maraba nginya Kisumu. Na kwa mũciĩ-inĩ wa Beijing kĩgomano-inĩ kĩa waki wa barabara nĩ kũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Kenya na China wĩkĩrĩirwo atongoria mabũrũri macio merĩ makĩonania mĩto yao ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. Kĩũngano-inĩ kĩu nĩkuo kĩroto kĩmwe gĩa ciĩranĩro cia mwaka wa 2030 nĩkĩo gĩa gwaka barabara kĩarĩrĩirio na itanya rĩrĩ kũnina mũhatĩkano wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũthii wa na mbere ũgacĩre. Kenyatta oigire ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ nĩ ũguni harĩ gĩtarũ kĩa Afrika, kuona bara icio nĩ irĩhũthĩkaga harĩ gũtwarana kũingĩria indo mabũrũri ta Sudan ya mũhuro, Ethiopia na mabũrũri ma Afrika ya rũgũrũ kuma gĩcukĩro kĩrĩa kĩrakwo mwena wa Lamu. Uhuru arĩ mũcemanio-inĩ ũcio nake mũtumia wake Margaret nĩ acerire mũciĩ-inĩ wa atumia na ciana iria ibataraga motungata ma mwanya o mũciĩ-inĩ ũcio wa Beijing. Mũtumia wa president nĩ agathĩrĩirie atumia a Beijing nĩ kũhĩmbĩria mũtugo wa gũteithia andũ ũndũ ũmwe na ciana arĩa matarĩ na ũhoti. Kenya na China nĩ mekiranĩire thaini mĩtaratara-inĩ mĩingĩ ya ũnyitanĩri na meranĩra atĩ nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra maũndũ-inĩ matiganĩte. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.